Kiumia githiru aikari a itura riri ni matabanirie maandamano magikaya ni undu wa kuhaguka kwa augiteri na makimendereria arĩithia aria maingirite kwao na mahiũ. Ica ikuhe uhaguku ucio wa augiteri ni uracũngĩrĩirie ikuũ cia andu eri na kũiywo kwa mahiũ. Arĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũgacĩrithia augiteri, anyiti itemi ni maratabanirie gĩikaro na arũgamĩrĩri a mĩena yeri ya Meru na Isiolo kuria maroririe aikari merutire kuheana ũhoro ũngĩteithĩrĩria mbũtũ cia augiteri kuhetana na imaramari. Na kama wewe unajua wewe unakaa katika hii Maili 4, Maili 5, Maili 7 na unashirikiana na hayo machambazi, kuanzia leo ujue utaishi hapa. Kuratweka icia cio mahiũ makoretwo makĩendia mahiũ ithĩnjĩro-inĩ, no rĩu aikari nĩ mereirwo ũgitĩri wa kũigana. Ile initiative ya nyumba 10 ya kusema uwe unajua jirani wako ni nani. Msiendelee kuishi bila kujua ni nani anaishi katikati ya nyinyi. Maretwo ma andu kenda ni marekereirio maekũĩrwo arĩa metĩkĩtio gũkorwo makiagagia aikari itura-ini riu. Anyiti itemi aya ni meranĩire gũtabania gĩikaro kĩngĩ kĩa ndundu cia athuri kuma mĩena yerĩ nĩguo gũthimida makinya marĩa makinyũkĩtio ma gũcaria thayũ na ũgitĩri. Nimepanga mkutano mwingine hapa utakaohudhuriwa na wazee wa upande ule mwingine na wazee wa hapa. Tutakuwa na wazee kutoka pale pata ya Kenya kuja kuongea mambo ya amani hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.